Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha, na hinya wa Ngai witũ ũrogũtũigana, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, o harĩa ũranyitũkĩrio ũrĩ, harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa othe tũnyitanagĩra nao na matiraigua mĩĩrĩ wega, Ngai amũhonie na amwĩke wega. Na arĩa othe tũnyitanagĩra nao na mena arwaru ao, Ngai amũhonie na amwĩke maũndũ mega. Na arĩa othe tũkoragwo tũrĩ nao, marwarĩtie ciana, marwarĩtie thuri, marwarĩtie atumia, angĩ marwarĩtie brother ciao, sisters ciao, aciari ao, rũcinĩ rũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria kũhona igũrũ rĩaku, na igũrũ rĩa andũ aku, na igũrũ rĩa andũ anyu. Mĩrimũ ĩngĩ ndĩkoragwo ĩ ya kũũraga, ĩkoragwo ĩ ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mĩrimũ ĩngĩ ndĩkoragwo ĩ ya kũnina, ĩkoragwo ĩ ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Ũguo Ngai witũ amũririkane mũno arĩa mena arwaru, na Ngai amahonie. Ngai akũhonie, Ngai ahonie arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, na tũramendera kũhona kwa narua, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa ngoro rwa maũndũ matiganĩte, thengia ruo rũu nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo, na Ngai witũ atherie ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũraga marakarĩire aciari, rekia mũciari nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Rekia mwana, rekia mũthuri, rekia mũtumia, muohere nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Rũgendo rũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ, ti mehia marĩa maigana njogu marũritũhagia, ti mehia marĩa maigana ngamĩra marũritũhagia, no nĩ tũmehia tũrĩa tũiragwo, nĩ mehia marĩa matonekaga ta marĩ ũndũ. Macio nĩmo Ngai witũ arakarĩtio nĩmo. Ũguo rekei twĩtĩkĩre kũrekia kĩrĩa mũndũ anyitĩte, tondũ waga kũrekia ũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Ndũgathugunde kwĩrĩhĩria, ndũgathugunde mbara, ndũgathugunde ũru o wothe. Eterera Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, na weterere Ngai witũ nĩ aroka gũkũrĩhĩria. Ngai witũ nĩ egũka gũkũũrĩria, na nja ya maũndũ maku mothe ĩna Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega tũkorwo twĩna thayũ wa ngoro na meciria, na nĩ wega tũkorwo tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ wega tũkorwo twĩna thayũ wa ngoro na meciria, na nĩ wega tũtigatue mahoya ma kawaida, na tũtigatue ũndũ ũyũ no wa kawaida. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ akũrathime. Reke tũhoe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa tũtigĩrĩire ibuku rĩa Jeremia 25, tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 31, 32, tũikũrũke na mbere, tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ we ũtuohagĩra na ndũnogaga nĩ gũtuohera. Ngai nĩ thengiũ we ũtũmaga meciria maitũ mahũthĩrwo nĩ maũndũ.
Ngai nĩ thengio we ũtũmaga ngoro citũ ciage gũtitikania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũnene waku. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, na ndakũgoca mũno Ngai witũ. Ngĩtĩkia nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngĩtĩkia nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiguĩrĩre tha no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũhĩtagia tũgĩthugunda maũndũ ma waganu na ngoro, nĩ tũhĩtagia tũkĩrega kũrekanĩra Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ tũhĩtagia tũkuĩte ciana citũ nĩ tondũ nĩ ciahĩtia, nĩ tũhĩtagia tũkuĩte aciari aitũ na rũgendo nĩ rũritũhaga mũno. No ndahoya rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũtherie meciria maitũ ona ngoro citũ, ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tunaga maathani maku 10, nĩ tũtitikanagia maũndũ maingĩ, na we nĩwe ũkoragwo wĩna mũbango mwega. Twanahĩtia tũkĩgeria gũtua aciari aitũ nĩ agĩrĩru, twanahĩtia tũkĩgeria gũtua ciana citũ nĩ njagĩrĩru mũno, no Ngai kĩgongona kĩa ma, maũndũ marĩa ũguragia ũgatũma tũmenye maũndũ, nĩ matũmaga tũkorwo tũkĩmenya ithuothe tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ, na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩkwaga gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma tũtongorie rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe marwarĩte, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ na ruo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Honania tondũ nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ya kũhonania, Jesu kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire we mũrĩithi mwega, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie we Ngai wa igũrũ. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, we mwene thayũ, we mwene riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno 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 mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi wa arĩithi. Tũrekere meciria-inĩ maitũ, tũthambie ngoro-inĩ citũ, tũthambie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, twehererie roho wothe mũũru ũrĩa umaga kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku, ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengerana moko-inĩ maku, anake na airĩtu ndamanengerana moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Korwo wĩ na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, korwo wĩ mwĩhokeku, tũkorwo tũrĩ ehokeku wĩra-inĩ waku, tondũ we ndwĩtũtiganĩria. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Mahingũre maitho Mwathani ma kĩroho ona ma kĩmwĩrĩ, mahingũre matũ Mwathani ma kĩroho ona ma kĩmwĩrĩ, nĩgetha tũigue, nĩgetha tuone wega na ũnene waku. Twĩ harĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetĩkia we nĩwe Ngai witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo muno
ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no ũgitĩri ũrĩ hinya umaga guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova ũtũkinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ tũrabatara ũgitĩri wa Ngai, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩ Ngai, na nĩ tũrabatara ũũgĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraririe mũno na ndĩrona andũ aingĩ nĩ mataũkwo mũno ũhoro wa iroto, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo ũrĩa twaragia haha nĩ mũgambo wa gũtĩithia Ngai, nĩ mũgambo wa kũgocithia Ngai. No tũgũthiĩ na mbere na kũregana na iroto cia irio, no tũgũthiĩ na mbere na kũregana na iroto itarĩ ng'ima, no tũgũthiĩ na mbere na gũkararia ũrĩa wothe Saitani abangĩte. Mũini wa rwĩmbo nĩoigire gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, rekeni tũcire nĩgetha twenyũre ngoro. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩngwendaga twĩcirie maũndũ merĩ matatũ, na nĩ gũthoma tũrathoma. Nĩ kũrĩ maũndũ njaragia magakorwo nĩ gwathwo njathĩtwo ndĩmarie. Nĩ kũrĩ maũndũ njaragia magakorwo nĩ gũthoma tũrathoma kiugo kĩa Ngai, tũgakĩmarora na njĩra ya wariĩ, tũgathiũrũrũka tũgeka atĩa, na tũgakoragwo maũndũ macio mothe, kwĩna rwagĩ rũingĩaka, maũndũ macio mothe nĩ meka atĩ nĩ makorwo me magĩrĩru mũno. Na nĩ kũrĩ maũndũ twaragia tũkanyitana, tũkohĩgania, tũkerana, na rũgendo rũkahũtha mũno. Na niĩ nĩngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ mũnyitaga maũndũ. Na rĩu nĩ mwatigire rĩrĩ kũropokagwo nĩ maũndũ. Tene twagwetaga ũndũ andũ kanitha wakindĩririe ũyũ nĩ kanitha wa Ngai biũ. Nĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũkinyĩte level ya tũteritwo twarie tũtiaragia, na nĩ gũkũra tũkũrĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkinyĩte level ona twaria ũndũ nduorotaga mũndũ. Ndakwĩrire ũkeyorotaga, tiga kuorota mũndũ fulani. Kũu nĩ kũgimara. Bwana asifiwe sana. Na Paulo he handũ aririe akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, githĩ ndiagĩkaga maũndũ ta mwana, no rĩu nduĩkĩte mũndũ mũgima-rĩ, githĩ ndegũkĩrũa mbara yake na ũgima. Reke tuge nĩ tũhĩgĩte ona tũtihiũhaga kwaria. Ithuĩ ndorete ngona ona tũtingĩthitangĩrwo hate speech. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ harĩ maũndũ ngwendaga twĩcirie, na nĩ harĩ maũndũ ngwendaga twarĩrĩrie, maihuhũkanio iria ciĩkuo nginya bũrũri-inĩ, na ciothe ciĩgiĩ kanitha. Ihuhũkanio icio ciĩkuo bũrũri-inĩ-rĩ, we ũrona ta ikũrĩkĩrĩra kũ? Niĩ ndĩrona ta ikũrĩkĩrĩra kũ? Woete jukumu ĩrĩkũ ta Mũkenya mwathiriwa? Bwana asifiwe sana. Woete jukumu ĩrĩkũ ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai? Woete jukumu ĩrĩkũ ta mũhonoki na ta mũndũ ũrũagĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo? Woete ikinya rĩrĩkũ
tũima lebo-inĩ ĩno ĩkuo rĩ, tondũ ikuũ nĩ nyingĩ makĩria ma ũrĩa mũreciria rĩ, ruo nĩ rũingĩ makĩria ma ũrĩa mũreciria rĩ, mũreciria ta tũkũingĩra ha. Mwathani arogocwo. Githĩ to tũthomete maũndũ maigana ũna, githĩ to tũiguĩte maũndũ maigana ũna, githĩ to tũgĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ihuhũkanio ici ciumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ rĩ, rekei twarie iria tũrona tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wamenya ũrĩa ũtaũkĩtwo rĩ, wamenya ũrĩa ũiguĩte na ũrĩa wonete rĩ, nĩ ũrahota gũcoka maandĩko-inĩ narua ũkamenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Nĩ ũmenyete ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga wega. Nĩ ũmenyete mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga wega. Nĩ kwagĩa na ngũĩ, nĩ kwagĩa na mbara, nĩ kwagĩa na ndariri. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa anabii, mabuku-inĩ ma anabii? Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio? Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ we wa maũndũ marĩa ũrona na maũndũ marĩa ũraigua? Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyĩte? Maandĩko moigaga, ndiraririkana kana nĩ Ahibirania, na ngwĩciria noyo, na ndakĩhĩtia nĩ mũkũnũnga, tondũ gũkũ nĩ tũrũnganaga, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Tũhũthagĩra kiugo kĩa hatirĩ mũnene ikabodũ. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo, hĩndĩ ya ũgwati yoka rĩ, nĩ ũramenya ũguo noguo Mũisiraeli egũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake hĩndĩ ya ũgwati yoka. Maitho-inĩ maku rĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩ wetereire kuona? Matũ-inĩ maku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wetereire kũigua makũrarake? Mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku rĩ, nĩ atĩa ũngĩ wĩharĩrĩirie kũigua ũigue mwĩrĩ ũcio nĩ wahiũha mũno nĩ marakara? Nĩ ũrathi wa mũthemba ũrĩkũ mũrenda ũkorwo ũkĩhinga? Ariũ na arĩ a ithe witũ, tarekei tume lebo ya gweterera ũrathi wa kũrĩa na kũnyua, tume lebo-inĩ ya gweterera ũrathi wa kũgĩa na mĩgũnda na manyũmba, tume lebo-inĩ ya ũrathi wa kũgĩa na ngari, atĩ nĩ ndĩrarathĩirwo ndĩrerwo nĩ ngwaka, nĩ ndĩrarathĩirwo ndĩrerwo nĩ ngũgĩa na mũgũnda, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ ndĩrarathĩirwo ndĩrerwo mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ nĩ ngakorwo na mũthuri. Nĩ ndĩrarathĩirwo ndĩrerwo nĩ ngũgĩa ngari na mĩgũnda, ũtarutĩte wĩra ndũĩ ndũngĩgĩciona. Na Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ aigana makuĩte ũhoro ũrathi? Nĩ aigana makuĩte mũrigo wa ũrathi wa kiugo gĩkĩ gĩkĩhinga? Nĩ aigana marataũkwo atĩ ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Gatũrũme, Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme karĩ riri, mũheani kĩrĩra wa kũgegania? Ũrenda atĩa na ũrenda gũthikĩrĩria atĩa? Nĩgetha ũmenye gũka kwa Mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Nĩ ũrathi wetereire wa thani metha-inĩ? Nĩ ũrathi wetereire wa nguo cia kwĩhumba?
wetereire radio wa migunda na manyumba muro na mwaro wa ithe witu uri orefo-ini iyo ihukanio iria ciĩkuo rĩ tũraciona atĩa? Bũrũri wa Kenya wanakorwo na masaka nyingĩ mũno, kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Wagara masaka, gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio na andũ magĩkua mũno. Kwĩ hĩndĩ andũ moragwo mũno na Al-Shabaab, magakorwo mathukuru, magakorwo manyũmba-inĩ, magakorwo kũndũ gũtiganĩte, ikuũ ici ikoneka na andũ magate mĩoyo, andũ magakũingĩ mũno, na kwambĩrĩirie tene mũno, nĩ rũgendo rũkĩtwo mũno. Nĩ ũkũririkana bomb blast haha Nairobi, na kĩu no kĩhuhũkanio, tũrarora ihuhũkanio. Rĩu ihuhũkanio nĩ ciaingĩra thĩiniĩ wa kanitha, nĩ ciaingĩra thĩiniĩ wa andũ metanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩkũ kũngĩ gũtangĩingĩrĩka, nĩkũ kũngĩ gũtangĩthira, na andũ aya nĩ mekũhakana na mbeca nyingĩ mũno, kũrĩ andũ megũtongera macira-inĩ maya ihuhũkanio-inĩ ici, kũrĩ andũ mekũgũra mĩgũnda ĩrĩa meriragĩria na nao mekuga nĩ kĩama, kũrĩ andũ mekũrĩkia gũthomithia ciana ciao ma university na mbeca cia mahaki, kũrĩ andũ mekũrĩkia mĩgũnda na matunyane ĩngĩ na mbeca cia mahaki, o kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ gĩa kanitha. We mũrĩithi, mũhoi Ngai, mwĩtigĩri Jehova, nĩkĩ ũrona? Nĩkĩ ũraigua? Nĩkĩ wetereire? Jehova niwe mũrũi mbara njorua. Jehova niwe Ngai witũ na niwe mũhotani. Githĩ gũkĩingĩrwo kanitha, nĩkũ kũngĩ gũtekũingĩrĩka? Githĩ gũtihũrĩtwo na kũu na kũrĩa kũngĩ? Thĩ Al-Shabaab ndoragĩte andũ akoraga. Tatara wone ũrĩa tũkĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩnderwo na Luka nĩarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũingĩrwo kũrĩ andũ metanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũingĩrwo kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ kũingĩrwo kũrĩa tũthiaga kũhoya kĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Kaĩ ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa na ũragũri? Kaĩ ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa thakame? Kaĩ ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa magongona ma kũgocithia ndaimono? Ũkĩra nĩ ngwanĩrĩrwo rĩngĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohania na gĩthiri ũyũ wa nding'ũri. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohania na Recho wa Ngarĩ, hũthagĩra arĩa njũĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩyohania na wĩmathĩre kiugo kĩa Ngai. Tiga kumagarania na mũingĩ kũrĩa ũroimagara. Haha horo-inĩ ĩno rĩ, Ngai nĩ andeithirie kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ matanyihĩire andũ aingĩ we. Makĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ tũronirio na ũndũ mũna na ithuĩ nĩ twathiĩ. Na twathiĩ kũna. Na twathiĩ rĩ, nĩ tũgũkĩgũra maĩ, tũkĩgũra maguta,
ngimwira nie kwa jamaa kwa ni kuheanaga maguta Ngai ni ahea mbeca cia kumathondeka no thii ku muragura ngimwira no thiku itithiururuka mieri ndithiururuka miaka ndithiururuka na mena uira me haha riu maracokire menyihitie Ngai ataguritie ona nona no mwe wa akinjira otuma undu we tutari twega tondu ringi mundu ni aciragia mundu tari uiru uraigua Ngai witu ndatungatagwo na uiru Ngai witu ndatungatagwo na ruthuro Ngai witu ndatungatagwo na rumena Mwathani arogocwo riria kwahitanire na gukihitana na kurahitana ndiagite thimu ta 8 oi mundu wa Ngai ni waritie ni woigite ni wanganirie no ndiaiguire ona thiini wa family-ini itu ri we are very much affected. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ruhuho ruria rwitagwo ngoma cia kari nĩ rwaritio thiini wa ibuku-inĩ itheru ria Ngai na tukerwo ucio niguo mugendere wa Jehova tukerwo ucio niguo muthiire wa Jehova na mugendere wa Ngai oguo tangitaukwo ni ruhuho ruru rumite ku na rurorete ku na rwathie ku noguo tangitaukwo ni murutire wa Ngai wa wira tiga kuhiuha kwaria tiga kuhiuha gutua cira amba wone wathe uria wi thiini wa meciria maku uria wi thiini wa ngoro yaku na uria wi thiini wa mwiri waku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie ariu na arithe witu. Ngai witu ni atuhotanire riu tuohe nimi tarekei tuikare ta andu ogi a Mwathani. Tarekei tutige gukorwo kuo ihuhukanio-inĩ icio igakoragwo ati na ng'ania ni arafektirwo ni kihuhukanio fulani. Mwathani arogocwo na ng'ania ni arafektirwo ni kihuhukanio fulani. Mwana wake ni affected, muthuri wake no. Tondu we nduri wa ruru ruria runene wi wa karuru gaka kanini. Bwana asifiwe sana. Tabecirie uhoro wa kihuhukanio kiria kianagia kwanyu mucii ugakoraga your sister mwaranageria mutieranageria ni undu wa migunda kana ringi ni athire orogi-ini muthuri gwo mwena ke nyumba no mwena meri na mutekwaraniria muciari waku mwena kwi kihuhukanio giokire kwanyu mucii na kwi bara yoimirire kwanyu mucii andu anyu matiendaga gukuona andu akuri uhikite matiendaga gukuona kwi ihuhukanio ciagiire thiini wa micii kwi bara ciagiire thiini wa micii na ihuhukanio ici ciagiire thiini wa micii ni ikugiaga meciria ni kuri andu matangi guthikiriria akwanyu ni kuri andu matangi tarika na rina cihuhukanio ici ni ciagia cia bururi
Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na njĩra tũbatiĩ nĩ kũgerera. Mahinda marĩa Elija eciragia nowe ũtigarĩte, erirwo nĩ Ngai ndĩna angĩ ta 7,000 matarĩ methahia na andũ aka, matarĩ methahia na mĩhianano, matarĩ mainamĩrĩra ngai cia Baali. Ũguo tiga kwĩona. No nyende tũkorwo tũrĩ andũ amwe a acio matoĩkaine, andũ ahithe nĩ Ngai, andũ aririkane nĩ Ngai. No nyende tũkorwo tũrĩ amwe acio Ngai aragweta na akona andũ aya nĩ andũ akwa, matirĩ metukania na mĩhianano, matirĩ marũmanĩrĩra na mũingĩ mathiĩ mageke ũru, matirĩ mathiĩ na ihuhũkanio iria irĩ kuo, matirĩ mathiĩ kũgũra maĩ na maguta na ihato, matirĩ mathiĩ kũgũra cumbĩ, matirĩ mathiĩ kũgũra, matirĩ mainamĩrĩra ngai cia Baali, matirĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũkorwo nĩ tũkuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Ngai atũteithie tũkorwo nĩ tũkuonekana hinya-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ona ciana iria tũciarĩte cia kĩroho, amwe ao no mekũgarũrũka, tondũ kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ no gĩkũmataha, tondũ angĩ nĩ marenda kũruta wĩra makĩre mothe na makĩre mamu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Judasi arĩ ũmwe wa kanitha wa Jesu Kristo, no noima kanitha ndogire gũthiĩ na mbere, arutwo matiagire kũhunjia ariũ na arĩ ithe witũ, onendia kanitha ndogire kũrũgama. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda tũtaũkwo nĩ ihuhũkanio iria irĩ kuo. We wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, ũkera Ngai ndeithia na ũndongorie, ndeithia na ũndongorie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũtongoria. Tondũ ihuhũkanio ici ciĩ thĩ yothe, rĩu ti rĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ tũkũũrĩra bũrũri mũna, atĩ kwĩna thayũ hanini. Ũrathiĩ ũgakora kũu gũkũ rĩ, uma mwaki wa stove, kũrĩa ũgakora nĩ wa gasi. Ũgathiĩ kũngĩ ũkĩũrĩra mwaki wa gasi, ũgakora ũcio nĩ wa blacksmith, nĩ ũrĩa mũhiũ biũ, nĩ mwaki wa igera. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũkindĩria ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkindĩria ũthamaki-inĩ ũyũ, ũtekwagaga na ũtekũinaina. Na Ngai atũteithie na atũhe gĩkindĩrio. Nĩ ihinda rĩa gũikarithia mĩĩrĩ ĩno itũ thĩ, tũmĩre rĩu kindĩriai Ngai-inĩ, meciria maitũ kindĩriai Ngai-inĩ, ngoro citũ kindĩriai Ngai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha thayũ na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ũrĩa kĩhuhũkanio kĩhana, tiga kũhiũha kwaria,
Mwini wa rwĩmbo oigire waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki gũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩogeragio na kahotana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire na mũtumia wakwa handũ twetĩtwo ũthoni, na tũgĩkora ũthoni ndũgĩthiĩ Saturday. Andũ arĩa twagĩkorire na warĩ wa kĩbamĩrĩ kũrĩa gũtahũthagĩrwo njohi. Tũkĩaria tũkiuganĩra ũhoro, o mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ agĩtwĩra mũndũ ng'ania-rĩ nĩ arokire gwitũ na tũkenete mũno, tondũ rĩu-rĩ maũndũ ma kiugo kĩa Ngai nĩ megũthiĩ na mbere. Ngĩmũrora akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma ankorwo ndore kotana support ũndũ ũcio. Ngĩmwĩra nĩ hĩndĩ kanitha wathũka makĩrorana, na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ ho ndũngĩahotire kũmaruta ũndũ-inĩ ũcio. Ngĩmera mũtingĩnyita ũmũthĩ, no mũtithiũrũrũkia mĩeri tũtatũnganithĩtio na inyuĩ nĩ Ngai. Ndĩmũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ hĩndĩ maithori mongerereka, nĩ hĩndĩ ruo ruongerereka, nĩ hĩndĩ kanitha wagarũrũka. Niĩ nĩ gũcaya ndacaya. Waikarire o ũguo na wĩra ũgĩkĩambĩrĩria na ũkĩrutwo mũno, no nĩ wĩra wa kĩhuhũkanio. Nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio gĩũkaga kĩhithĩte tarĩ ũtheri kĩrarehe, no nĩ gĩkuũ gĩkuĩte. Nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio gĩũkaga kĩhithĩte na gĩkanĩrĩra ũkona ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. Nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio gĩũkaga ũgeciria nĩ ũtonga, no geciria nĩ kũgacĩra, gĩgakorwo nĩ gĩkuũ na nĩ thĩna na nĩ mũthiro waku. Kĩhuhũkanio nĩ kĩhithaga. Ngĩmera gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio, no nĩ kĩhithĩte mũno. Inyuĩ mũkĩrora mũrona kiugo kĩa Ngai, mũrona ũtonga mũnene makanitha-inĩ, mũrona maũndũ matiganĩte, no ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩhuhũkanio gĩa gũthũkia ngoro cia andũ aingĩ.
nĩ kĩhuhũkanio kĩa mũndũ gwĩkinyĩra na mũndũ kwĩmenya. Na kĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ waritũha na tũtigũkararagia, no reke tuone, ke tũgĩeterere tondũ tũtirĩ tũngĩgĩka. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũgĩcenjia, nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio kĩngĩũka thĩinĩ waku gĩa gũkũnina. Nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio kĩngĩũka thĩinĩ waku gĩa gũthũkia bamĩrĩ yaku. Nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio kĩngĩũka kĩhithĩte gĩtuĩte nĩ kĩhonoku. Gĩkĩ kĩhuhũkanio no ũgakoraga nĩ gũthatia kĩrathatia maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũmenye na ũtaũkwo. Ũndũ wothe woka wĩ mwega wĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio ũgathaitha Ngai mũno. Tondũ kĩhuhũkanio kĩhana ũtonga wa kĩharo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa ũtonga wa kĩharo. Ndũkanende gũtonga ũtonga wa kĩharo. Iharo iria ithiagwo mĩcemanio itongaga mathaa. Na mũthenya ũcio haragĩrĩrio mĩeri, kĩharo kĩu gĩkaihũra. Atĩ kĩharo kĩu gĩkũihũrĩte kuma na andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũcio ũkoragwo arĩ ũtonga wa kĩharo. Gũgĩkinya thaa 3 kĩharo kĩu gĩkoragwo gĩtigĩirwo gĩko kĩa maratathi, makinya ma rogi, mahoi Ngai makorwo matigwo kũ. Ndũkanende gũtonga ũtonga wa kĩharo, ũtonga wa gũthira na riũa rĩrĩ na second ĩno. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũtonga ũtonga wa kĩharo. Ndũkanende ũtonga wa kĩhuhũkanio. Ũkoragwo wĩ mũnyinyi mũno na ũkoragwo wĩ wa mathaa manyinyi mũno. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩre Ngai ihuhũkanio cioka tũheage roho wa ũũgĩ gũtuĩkania kĩhuhũkanio-inĩ kĩu, tuone muonere wa kĩroho, tũigue mũiguĩre wa kĩroho, na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai ũroiga na nĩ ũrĩa Ngai ũrenda. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire nduka-inĩ haha Thika Road. Oro rĩu mũndũ ũmwe hau ũguo akĩnjogotha, no nĩ tũkĩũaine. Akĩnjĩra na ndinakuona ira we, na niĩ ndĩrarĩ kuo. Ngĩũria kũ? Tũgĩkĩaria. Itanarĩkia kiuga kana we ũrĩ ũmwe wa arĩa matakenagĩra andũ. Ngĩmwĩra mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, niĩ nĩ ngenagĩra andũ, no ndikenagĩra andũ a ũthamaki wa nduma. Arahũrire thimũ ira aranjĩra nĩ ndĩretĩkirie ũrĩa wanjĩrire. Ndigakũria kĩũria kĩũrimũ hĩndĩ ĩngĩ. No woneke ta wĩ special mũno, but we are not. No woneke ta wĩ mũritu mũno, no tũtirĩ aritu. Ta rĩu we wĩ mũritu we. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ihuhũkanio. Na Ngai nĩ arenda ngoro ĩno yaku, meciria maku, mwĩrĩ ũyũ waku ũkindĩrie kiugo-inĩ gĩake. Ndũkae kũhĩtia ũkĩaria, ndũkae kũhĩtia ũkĩona kana ũkĩigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twĩmenye, rekei twĩmenye. Haha ndathomeirwo nĩ andũ ta kamwana ga class 8. No ndirĩ mũndũ itakanirie, ngĩmwĩra tiga
tiga. Ngai nĩ atũteithie. Imũrĩ ihuhũkanio iria ciĩkuo, maguta nĩ mũkwenderio no ti Ngai. Ihato nĩ mũkwenderio no ti Ngai. Cumbĩ nĩ mũkwenderio. Ndoririe mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ na ndorĩtie ũhoro ũcio. Cumbĩ kuoya rĩ, ũguo cumbĩ rĩ, atĩ wikie mabati igũrũ tondũ kwĩ manyagu marathiĩ kuo rĩ. Ũguo nĩ atĩa rĩu? We nawe ũkĩrĩ mũkĩgu. Kũrĩa angĩ nderirwo matukanagia kĩrĩa maĩ matheru. Ngai nĩ atũteithie. Nĩtũtigai kũinamĩrĩrio mĩhianano. Nĩtũtigai kũhoithio ngai cia Baali. Ona inyuĩ nĩ njũĩ tũgũkorwo mwanyu managũra ihato. Ona mwanyu mwanagũra maguta. Na tũmaĩ mwanagũra andũ a Ngai. Kũrĩ wanjĩrĩria agũrire maĩ maingĩ ma kũgayaga rĩrĩa arethamba, nguo cia mũthuri ikĩhũrwo. Atĩ we tondũ arĩ na ngari amakuire na nduramu, tiagũrire maĩ ma 180 nĩguo anjĩrire. We andũ aya Ngai rĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tareke ngwĩre kiugo kĩmwe nĩgetha tũingĩre maandĩko-inĩ, no ndimũtuagĩra. Nĩ Ngai mwendete, no hagakorwo harĩa muimĩrĩra harĩa arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Hĩndĩ ĩmwe nĩ nderirwo gwakwa nĩ haha Njatha-inĩ nĩ gũgũcera andũ a kuma Nigeria na nĩ masapotaga ministry. Ngĩmera ndiramabatara na ndamona no ngamaingata, na nĩkĩo gĩtũmaga hunjie na Gĩkũyũ nĩgetha ndikaiguo mũno, ndigataũkĩke mũno. Ti atĩ nĩ Gĩthweri tũtangĩhota kũnyorotha wega. Bwana asifiwe sana. Ti atĩ nĩ Gĩthũngũ tũtangĩhota kũnyorotha wega, no rĩrĩa mwene wĩra anjĩrire hũthĩra lugha ĩno nĩgetha ũrũgamie wĩra wakwa, ngĩiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũkaiganĩra na ũkaiganĩra, no kera Ngai nĩ thengio. Mambĩrĩirie haha ũguo Kahawa West, nĩ mokaga mũgakĩhoya, magakwĩra nĩ megũkũrathimĩra kanitha. Marandathimĩra nĩo mahandĩte. Mwene wĩra nĩ arathimĩte wĩra wake. Na tũkĩmenana mũno na atungatĩri aingĩ a area ĩyo. Ona ĩno no mũthĩ matinjaragĩrio na Kasarani, na ndiramenda, nĩ ndiramũbatara. Ndirĩ kĩndũ kĩanyu ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara Ngai. Na inyuĩ ti inyuĩ muhete wĩra, ũguo ti inyuĩ mũkũnyonia njĩra ĩrĩa ngũgera. Ngai nĩwe ũkũnyonia njĩra ĩrĩa ngũgera. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he mũirĩtu wambĩrĩirie kanitha na ũgathiĩ wega mũno. Rĩrĩa anyitirwo mateka, akĩhikio nĩ Mũnaijeria ũcio, acokire agĩkua, kanitha ũkĩoywo nĩ Mũnaijeria, maũndũ maingĩ. Nyina oimaga Naikuru agoka gũturia maruko rĩngĩ, tũkĩmwĩra ĩra mwarĩguo atigane na andũ aya, lakini ndangĩigua. Na nĩ wamenya arĩ o mũirĩtu mũnyinyi, na nĩ wamenya athuri a Gĩkũyũ gũtuĩkaga matiũĩ wendo. Twĩragwo ithuĩ twĩ ndongomothi cia wendo. Erwo oga, I love you. Loving. We kanitha wathire ũguo. Andũ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩkora andũ nĩ macenjio meciria ma gwĩtigĩra Ngai, Ngai wanyu aikio maĩ-inĩ. Maguta nĩ mega tondũ anointing oil ĩ maandĩko-inĩ. Atĩ no nginya ũhutie ũikie kĩrĩa, ũminje maĩ nguo-inĩ, kĩrĩa-inĩ, matunda-inĩ marĩa ũrendia, nyanya-inĩ iria ũrendia. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ makĩrutwo ũhoro-inĩ wa gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Andũ makĩrutwo ũhoro-inĩ wa kũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Tukĩingĩrio ũhoro-inĩ wa ihato, tukĩingĩrio ũhoro-inĩ wa anointing oil, tukĩingĩrio ũhoro-inĩ wa maũndũ matiganĩte na tukĩmetĩkia gũkĩra Ngai. Nĩ ihuhũkanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihuhũkanio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Wĩthomere maandĩko. No gĩthoma ĩra Ngai he ũgĩ wa ũtaũku. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩmenya ũtathomithĩtio nĩ mũndũ. Na nĩmo maya rĩu tũraria. Githĩ tiguo Philip erirwo nĩ mũhabashi. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maninĩte kanitha wa Ngai nĩ kwenda ngumo cia andũ ana thĩ cia nanja. Andũ nĩ maninĩte kanitha wa Ngai nĩ kwenda gwĩtanio. Nĩ tũwaine na fulani fulani nĩ agathoma gwakwa Sunday. Ithoma kwanyu. Nĩ aya nĩ manjiganĩte kwanja matoĩkaine nginya nĩ cibu wa kwao. Aya matiũĩkaine nginya nĩ athuri a mĩta. No nĩguo kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria. Na nĩguo kanitha ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, ũũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩhuhũkanie kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakĩo. Kwĩ hĩndĩ guokire kĩhuhũkanio Kenya, Single Mothers magĩtwo mũcemanio nĩ mũndũ ũmwe warĩ wa nakũu ũguo, na makĩrwo kĩama nĩ gĩkũringwo mone athuri. Single Mothers mwathani arogocwo, mũndũ ategagwo na kĩrĩa aretha kana na kĩrĩa arenda. Gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 ndiagire andũ atatũ. Magĩkorwo makĩnjũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndũ kũu? Niĩ ndiũ nĩkĩ ngoragwo na kĩrĩa ngwĩciria ngorwo wa opposition. Ngĩkararia ngĩmwĩra ngĩmera mũtibatiĩ gũthiĩ. Na etererai Ngai. Na matiathire, magĩathĩka. No arata ao nĩ mathire. Nĩ harĩ arata ao mathire. Magĩmera ithuĩ, by then na ndarĩ na maguta ma pastor. Ngĩmera akiuga pastor witũ nĩ araregire na rĩu ndekwenda maũndũ macio. Gĩthomo gĩgĩtwo gĩa Single Ladies nĩ kũrĩ andũ magĩtaga genuinely, no nĩ kũrĩ andũ makona kĩũndũ gĩa kĩhuhũkanio kĩhithĩte. Ngwĩre kĩhuhũkanio gĩũkaga kĩhithĩte gĩkuũ-inĩ, waganu-inĩ, maũndũ-inĩ moru. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo kũhoya Ngai ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ. Arata aya mathire rĩ, ũmũthĩ mena ũira mũru mũno. Ndo ciao igĩthiĩ makĩgĩa na mahu ma ngoma. Tom arehire kana akĩnjĩra arenda ndĩmũhoere tu ende mwana ũcio, tondũ
mathiaga gwetha athuri no monire athuri a ndaimono. Saitani nĩ aharagĩrĩria athuri ake. Ngai nĩ atũiguĩrĩire, nĩ maũndũ meruo, no nĩ ngenaga nĩ arĩa mahoyaga kĩrĩra, nĩ ngenaga nĩ arĩa moragia kĩũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ kĩhuhũkanio kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakuo nĩ kũharagĩrĩrio crusade cia ihuhũkanio. Crusade ĩkathondekwo ya kĩhuhũkanio, no nĩwe targeted na ndũramenya. Iruga rĩgathondekwo rĩa kĩhuhũkanio nĩgetha andũ othe matahwo meciria. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ mũkomire. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kwanyu nĩ thaa cigana? Mĩcemanio ĩgathondekwo ya kĩhuhũkanio no ĩkoragwo ĩtargetete andũ a Ngai. Maruga magathondekwo ma kĩhuhũkanio no makoragwo makuĩte gĩkuũ na ũrũro wa kũũraga. Mĩcemanio ya mĩthemba mĩingĩ ĩgathondekwo ya kĩhuhũkanio no tũtimĩtaũkagwo na tũtimĩmenyaga tondũ Saitani e wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maruga magathondekwo ma ihuhũkanio mĩcemanio ĩgathondekwo ya ihuhũkanio na andũ othe magateng'era kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ ndona nĩ mwahota kũrora thaa mũtirĩ toro. Kĩhuhũkanio gĩkoima rũgũrũ kĩrorete itherero, gĩkoima itherero kĩrorete rũgũrũ, no nĩ ngoro yaku ĩracario. Nĩ ngoro yaku ĩracario. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai akũhe magũrũ ma kũrũgama wega. Ngai akũhe magũrũ mena hinya ma kũrũgama wega. Ndũkae gũtwarwo nĩ rũhuho na ndũkae kwegega. Na magũrũ macio tũkũmaruta kũ? Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩho tũkũruta ũhoro ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Angĩkwao nĩ ũtukũ biũ, angĩkwao nĩ rũcinĩ, na angĩkwao no mathaa ta maya twĩ namo gũkũ Kenya. Maandĩko makoiga atĩa? Atĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩhuhũkanie kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakĩo. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩũkaga gĩgataha ciana ciaku. Kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩũkaga gĩgataha anake aku. Nĩ gĩũkaga gĩgataha airĩtu aku. No gĩũke gĩtahe mũtumia waku, no gĩũke gĩtahe mũthuri waku. Ngai nĩ atũthare ihuhũkanio-inĩ ici. Ngai nĩ athare kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ. Na Ngai ũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 33, Jeremia 25:33, nao andũ arĩa moragithĩtio nĩ Jehova mũthenya ũcio magakorwo magwĩte thĩ
kwaruma o gĩturi kĩmwe kĩayo o nginya kĩrĩa kĩngĩ, matikarĩrĩrwo kana monganio ona kana mathikwo, magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ. Nĩtũtirathomire hau? Ta wĩcirie mĩrĩ ĩkĩaga kũnganĩka, nĩ kũingĩha. Rĩu gũgakĩoneka atĩrĩrĩ, reke gĩtuĩke thumu, tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Gĩkuũ gĩkĩ gĩothe na ruo rũrũ na ihuhũkanio ici ciothe ironeka nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Na Ngai arakarĩtio nĩkĩ? Nĩ anabii. Anabii. Kiugo anabii. Na tũgĩthoma maandĩko nawe tũkĩrwo atĩ arĩa othe makoragwo me congregation-inĩ ĩyo ya anabii a mathara, Ngai oka kũmahuria, mũkũhuranĩrio hamwe nao. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na tondũ we nĩ ũiguĩte, tondũ we nĩ wonete, nĩ ũrutĩkĩte. Gĩthomo kĩu ũrutĩtwo, na ũndũ ũcio ũrutĩtwo, ũrutithie wĩra. Ũrutithie wĩra. Na wona wa ũrutithia wĩra, nĩ ũgũteithĩka. Wĩtĩkio waku ũinainagio nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũtahaga? Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya kĩrĩa gĩthingithagia ngoro yaku, kĩrĩa gĩthingithagia meciria maku, kĩrĩa gĩthingithagia mwĩrĩ waku. Na wona wamenya kĩrĩa gĩgũthingithagia, nĩ ũgũgĩthengia. Kĩga kĩrĩa gĩkũhĩtithagia, kĩhuhũkanio gĩoka, ũgĩthengie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34 ũigue ũrĩa ndĩrenda ũigue. Atĩrĩrĩ inyuĩ arĩithi aya, ta gĩkaei. Atĩrĩrĩ inyuĩ arĩithi aya, ta gĩkaei na mũrĩra na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kiugo kĩroiga. Ona mwĩgaragarie mũhu-inĩ inyuĩ ene a rũũru rwa mbũri, mwĩgaragarie. Nĩ ũndũ mĩthenya yanyu ya kũũragwo nĩ mĩkinyu. Nĩ mĩkinyu o gũkinya, na nĩ ngũmũhehenja mũgwe thĩ o ta kĩndũ kĩrĩa kĩendeku mũno. Ndĩrenda gũgũcokerera rĩrĩ raini ya 34. Atĩrĩrĩ inyuĩ arĩithi aya, ta gĩkaei na kĩgi. Ta kayai na kĩgi. Ona mwĩgaragarie mũhu-inĩ. Inyuĩ athamaki, inyuĩ anene a rũũru rwa mbũri, ta mwĩgaragariei. Nĩkĩ? Tondũ mĩthenya yanyu nĩ mĩkinyu. Tondũ mahinda manyu nĩ makinyu ma kũhehenjwo mũgwe thĩ. Ngai ndeithia na ũhe kũnyiha. Nĩ ihinda rĩakinya rĩa gũthaithana. Ũhe Roho Mũtheru andongoria ũrĩa mbatiĩ nĩ gũthaithana. Andute ciugo horeru cia gũkwĩra Ngai. Tondũ ihinda rĩa kũhehenjwo ariũ na ithe witũ nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũũragwo ariũ na ithe witũ nĩ ikinyu.
ihinda ria kurutururwo ariu na riithe witu ni ikinyu. Ariithi ni mekurutururwo. Ndakwirire gutire ibuku rihete challenge ona kuguririo rihete challenge ta ibuku riri. Ona tiga tuthomete na inyui tugakorwo twambiriirie Jeremia 1 kugituikaga ni ndemano niguo ngwiraga. Mwathani arogocwo. Na ndiikirugirira raini nigetha gutigatuike ni ndiratema fulani ni thina waku. Woigua turarara kwongwiraga ukehera mbere ya icembe tondu igiria ririme na ndwigiria kurimwo. Bwana asifiwe sana. Murero inyuare idia yatagika hei na murira na kigi. Na ndirerwo nani ngaigua muriithi muthinjiri Ngai muhunjia yethire wa nding'uri ta wigaragarie no rira na kigi. Gutire mundu tarathwo kiugo giki to tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai wa mawitu ni akwaga thiini witu. Ati horo wa kuragwo ni mukinyu o gukinya niguo kiugo kiroiga. Na haha mahura ma Ngai makinya niho andu matengeraga. Thirikari ndeithia, serikali saidia. Thirikari ndeithia. Haha niho andu mathia mabengi kuruta mbeca cia kuhakana. No muru wa Ngai ndamukagira ihaki na ndakamukira. Kiugo kia Ngai gitihakanagirirwo rekei kiyariririe. Ngai witu ni mwihokeku. Nikio rero ni uhetwo ihinda ria kwirira. Wigaragarie urire na kigina witane na mugambo munene. Atiriri inyui ariithi aya tagikaei na murire na kigi. Ona mwigaragarie muhuini inyui anene aruru rwa mburi. Anene Ngai ni nginyo nani ndi haha ndikiri munene thiini wa Theophilus ri church ri Theophilus TV ri ri I'm the chairman, I'm the national iru ningitwa atia honorable right reverend nyonaga kwandika nginya his grace maritwa macio taito icio na ni njega no singenagia tone cia guku thi. Bwana asifiwe sana. Inyui anene a mburi anene a ruru rwa mburi uguo ni kuikaine kwina anene ati ni undu mithenya yanyu ya kuragwo ni mikinyu. Ngai ndekera na ngikoni kurakaritie Ngai unjiguirire tha na tondu ni hitagia na meciria na kwaria na gwika undekere. Arithia ruru makierekerwo Ngai unjiguirire tha tu ati ni ndi CEO Chief Executive Officer. Ni horo murito uyu Mwathani arotuiguirira tha. Ihinda ria kuhehenjo uhehenjagirwo nginya ngirathi ino ya kunyuira maĩ. Uhehenjagirwo nginya karamu gaka. Uhehenjagirwo nginya gitanda giaku. Uhehenjagirwo nginya nyumba ciaku. Ukahehenjerwo ndiri ciaku cia kumandira mitu. Ukahehenjerwo ukamemenderwo ukahehenjerwo mahiga maku ma guthia kimere. Kana mundu ta Firauni atwe kuhehenjwo mai matwikire thakame. Gikombe ni kiega ni gia dhahabu no gikuite thakame. Bwana asifiwe sana.
tarora tu kuhehenjwo na uhoro wa ciura mandiko moigaga ciura ikiambatirira nginya cikarage ndĩrĩ-inĩ yake ya kũmandĩra mũtu tondũ ihinda rĩa kũhehenjwo na Ngai ũyũ ndarĩ itherũ atĩ kũhenja nĩ ekũhehenja. Ngai njiguĩrĩra thani na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũhehenjwo rĩa Firaũni rĩakinya, thuya rũkũngũ rwa bara rwatuĩkaga thuya. Wĩcirĩtie mũndũ njuĩrĩ nĩ rũkũngũ ithi kũmũhũra ũgakora nĩ thuya ciĩ mũtwe tondũ ihinda rĩa kũhehenjwo nĩ rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũhehenjwo rĩakinya, ũrumagwo nginya nĩ watchman wa gate. Tara mũndũ ta mũndũ ũrĩa gwĩtwo Hamani, ihinda rĩake rĩa kũhehenjwo rĩakinya, airirwo nginya nĩ Moridekai akĩmandinge kũinamĩrĩra we tondũ ihinda rĩa kũhehenjwo nĩ rĩakinya. Ihinda rĩa kũhehenjwo rĩakinya, maũndũ ma thoni nĩmo monekaga. Ngai njehereria maũndũ maya. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai aiguĩrĩre kanitha wake tha. Na tũhoyanĩre ariũ na ithe witũ. Ihinda rĩa kũhehenjwo rĩakinya, rĩa mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru atwarirwo gĩthaka, agĩtiga gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa mũthiũrũrũko ta gĩkĩ gĩakwa, no gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩega gũkĩra kĩa Nebukadinezaru, ona nĩ gĩthaka. Tũkanetĩkĩre kũhotwo. Amen. Tondũ baba witũ nĩwe mũthamaki. Ahehenjirwo akĩeherio ũthamaki-inĩ, ahehenjirwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, agĩtwarwo gĩthaka, no karu wake wothe na ũnene wake wothe akĩhehenjwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũhehenjwo rĩakinya, andũ othe nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ ihinda-inĩ rĩake rĩa kũhehenjwo. Ngai ndegũtigithĩria gũtũhehenja ithuĩ arĩithi, no Ngai ũndirikane. Ngai ndegũtigithĩria kũhehenja arĩithi aya nene a rũũru rwa mbũri, matigũtiga kũhehenjwo. Na Ngai tondũ andũ nĩ ogĩ na nĩ moĩ kũhithania, matingĩũhĩga gũgũkĩra. Tondũ anene a mbũri nĩ mahakanaga na anene a maũndũ matiganĩte nĩ makĩhakagwo, Ngai we ndũhakagwo tondũ wĩtagwo Ngai. To maũndũ nĩ mahithanagio, Ngai we ndũhithanagia, na we ndũhĩngĩcagwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ngũmũhehenja mũgwe thĩ, nĩ ngũmũhehenja mume igũrũ mũgwe thĩ, mume rebo-inĩ ĩrĩa mũrĩ mũgwe thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ ũndũ mĩthenya yanyu ya kũragwo nĩ mĩkinyu, o gũkinya, na ti gĩkuũ kĩa Ngai nĩ kũragwo nĩ Ngai, nĩ kũninwo, nĩ kweherio, nĩ kweherio, ũkeherio. Mũgwe thĩ o ta kĩndũ kĩrĩa kĩendeku mũno. Reke tũthome Kamũrĩ-inĩ ga 35 ũigue. Nao arĩithi matikona njĩra ya kũũrĩra.
ona kana anene a rũũru rwa mbũri mahonoke. Hallelujah. Kai ndahotana ndinatũmaĩ haha atĩ matikona njĩra ya kũũrĩra, atĩ ona kana anene a rũũru rwa mbũri meke atĩa mahonoke. Hĩndĩ ĩyo wĩkagĩrwo rũũri, hĩndĩ ya kũhehenjwo wĩkagĩrwo rũũri, ũmenyekaga nginya nĩ kana ka mĩaka 2. Ũgĩthiĩ kwĩhoithia maĩ gakwa, si wewe ni Archbishop John, ũkahingũria maitho wega. Ũgĩthiĩ kwĩhitha kũrĩa ũreciria ndũĩkaine, ũkerwo we ndũgatũrehere kĩng'ũki kĩa mahũra ma Jehova. Ũkarutwo igũrũ ũkagwa thĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgatũrehere kĩng'ũki. Ũgĩthiĩ gwĩciria nĩ ũkwĩhitha mũkawa fulani, ũkaigua managerwo na bishop ũrĩa ũrahehenjwo nĩ Ngai gũkũ agakwĩra gũtirĩ nyũmba. Ũgĩthiĩ kũingĩra ndege, passport ĩkoywo ũre, passport ĩkoywo tondũ nĩ ihinda rĩa kũhehenjwo. Ũgĩthiĩ kũruta mbeca ũrĩe bengi, ũrĩe kanyama harĩa ha Wachira, na andũ aya mũtiĩrĩgĩte kũndũ makwa Wachira, inyuĩ nĩ muoka mũno. Ũgakora bengi gũtirĩ kĩndũ, mbeca nĩ ibiricirwo, nĩ account nĩ irũgamirio tondũ nĩ ihinda rĩa kũhehenjwo. Nĩkĩ ũrerwo nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩgaragaria, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩgaragaria, wĩmenye na wĩtaũkwo. Ũgĩcirie ũcoke kwanyu mũciĩ, andũ akwa nĩ makwĩrĩgĩte mĩaka 40 mĩthiru na matikũĩ wega atĩ mwanake ũrĩa wa Waithĩra nĩ arokire. Ũrĩkũ mwanake ũrĩa wa Waithĩra na Nding'ũri nĩ arokire ira, na arokire magũrũ matheri, ndĩraigua indo ciothe aracitigire nakũu. Itũra rĩgoka gũkuona ũgatuĩka kĩrorerwa, na nĩho maandĩko moigĩte makahiũragia matwe makoiga rĩrĩ nĩ itũra ihũre, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhihinywo. Amen. Ihinda rĩa kũhihinywo nĩ Ngai na ihinda rĩa kũhehenjwo nĩ Ngai nĩ iritũ. Ũkaigua andũ itũra rĩrĩa ararĩ nacio rĩ, mararĩaga na nyina na ithe matigatũreherere. Na rĩu hatirĩ rĩrĩa aciari moigaga kaba mwana, thikũ ici nĩ ũrarora wainũka nakĩ. Bwana asifiwe sana. Tirĩ aciari moiga maitho ndũyaga nĩ mamenanagĩrwo. Ũhoro wa maitho kũmenanĩrwo anga nĩ wathirire. Thimũ icio cia Gĩkũyũ nĩ mũthia mũcininĩte. Rĩu mũciari maitho kũmenanĩrwo aroraga kĩrĩa ũnyitĩte na guoko. Bwana asifiwe sana. Rĩu twacokire na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Thweri, mkono mtupu haurabu. Ũkaigua rĩrĩa ararĩ wĩra rĩ, arateithagia andũ ao, ithuĩ ndagatũreherere tondũ nĩ ihinda rĩa kũhehenjwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkona njĩra ya kũũrĩra. Amen. Matikona njĩra ya kũũrĩra, tũtikuona njĩra ya kũũrĩra. Ngai ndeithia. Ngai ndeithia. He mũtumia ũmwe
turahoyagira nyumba yake. Aragurire nyumba ari o bururi wa Amerika, na Ngai aguteithie muno. Arajira gore igatirwo ni cousin yake, cousin, little first cousin. Tondu njira iria cousin yake onete indo nayo, mutumia ucio akimwira ni njira iyo ndingigerera. Akimwira nakuo guku gwakwa gutikaragwo ni andu tawe, umuthie. Amuingatira na mweri wa keri. Bwana asifiwe sana. Riu tukiarira tukihoera nyumba yake, turamehoyagira na video call. Arariraga maithori, aririkana nyumba ĩrĩa aingatirwo ũrĩa ĩhana, na aririkana nyumba ĩrĩa Ngai amũrathima nayo ũrĩa ĩtariĩ. Aranjĩra rĩu my cousin ũcio nĩ atuĩkire addict wa ũrebi, ona marabanga ũrĩa gũcokio gũkũ Kenya. No ũrĩa arahatĩrĩria arĩ mũhoi Ngai, no mũhoi arĩ nĩ mũhoi Ngai ona ũmũthĩ. Nĩ mũhoi Ngai, nĩ mũthaithi Ngai kuma tene, na ndutagira wĩra kanjĩra mĩaka ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, mĩaka 14 ndarĩ etukania. No mĩaka ĩyo yothe ndararĩ na kĩndũ kĩranyitaga moko. Indo icio ciothe agĩte ihinda rĩrĩ Theophilus yambĩrĩria, Ngai akamũrathimĩra wĩra wa moko make na indo ikanyita moko. Rĩu aranjĩraga tuhoere cousin yake kana Ngai no amũcokie harĩa arĩ, tondũ ena tha. Onoka gũkũ mũciĩ ndarĩ kĩndũ. Nĩ atigire kuoya nginya thimũ cia nyina cia ithe, cia brothers ciao, tondũ nĩ ahehenjirwo nĩ mũtũrĩre, nĩ gũthiĩ gũikara maica-inĩ ma kwĩhitha. Ngai nĩ atũteithie, tondũ ihinda rĩa kũhehenjwo nĩ Ngai, ona ũcokaga moko-inĩ ma andũ anyu wĩ mũthiru, ũkoragwo hana prodigal son. Ũmenye we ndũkwamũkĩrwo ta prodigal son, we nĩ gũtũrĩka. Na prodigal son ngarĩ o mũtũrĩku hanini onake. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ rekei tũmenyerere marakara ma Ngai. Ngai nĩ ekũhehenja ũnabii wa maheni. Ngai nĩ ekũhehenja ũnabii wa mathara. Thirikari ihithe yage kũhitha, andũ mahithe mage kũhitha, anene mahithe mage kũhitha. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũhehenja, ndwĩgiria hehenje. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekwambararia, ndwĩgiria mbararie. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũrũĩrĩra, ndwĩgiria rũĩrĩre. Rekei mwene wĩra arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei mwene wĩra arute wĩra, tondũ mathaa nĩ makinyu make ma kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ati mũgambo wa kĩrĩro kĩa arĩithi, ona mũkayo wa anene a rũũru rwa mbũri-rĩ, hĩ, nĩũraiguo-ĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩaraningithia ũrĩithio wao, nĩaranangithia ũrĩithio wao, o kũwanangithia biũ. Ngai, ũguo nĩ ũkwanangithia ũrĩithio ũyũ? Njiguĩrĩra tha. Njiguĩrĩra tha. Mũkayo wa anene a rũũru rwa mbũri nĩũraiguo-ĩ,
atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ aranangithia ũrĩithio wao o kũwanangithia biũ. Ngai njiguĩrĩra tha, na kĩrĩa kĩngĩtũma wanangithia ũrĩithio ũyũ ũhete, Ngai ũnjohere na nĩ ndĩkĩeherie. Akorwo nĩ roho wa ũiru ndĩweherie, akorwo nĩ roho wa rũthũũro ndĩweherie, akorwo nĩ roho wa waganu ndĩweherie, akorwo nĩ roho wa ũhinga ndĩweherie, nĩgetha kanitha wa Ngai ũikare ũrĩ kanitha wa Ngai. Onawe menya wĩ mũrĩithi, na menyerera ndũkae kwanangwo nĩ Jehova. Menyerera ndũkae kwanangithio nĩ Jehova. Ngai nĩ Ngai. Reke twambe tũheo rwĩmbo, tũcokere kamũraini kau ga 36 na 37. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ndĩkie kũnyua tũmaĩ tũtũ. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma.
cio muingi mumomori ugioka ukiharagania ugitugiria na ndoke muhe Samueli Ngai we mumomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima Ngai we mumomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima amani arekirima ya Moridekai kiria kiarirageria koraga Ayahudi mumomori ugioka ukiharagania ugitugiria Ayahudi na Moridekai Ngai we mumomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima Ngai we mumomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima akwandano na irima ciana nenehera ciana nditũhĩra Ngai ũrwo nĩ guoya nake tigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irĩma Ngai we mũmomori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irĩma Haleluya. Bwana asifiwe sana. Twenda tugaikiria hanini tukaigua rwimbo rumwe igiri nigetha githomo gikagira ndi thiini wa kamuraini ga 36 na niko kugeragia kumeditate uhoro wako hanini ni hana uguo hana ati mugambo wa kiriro kia arithi ona mukayo wa anene aruri rwa mburi he ni uraiguoi ni undu Jehova ni aranangithia urithio wao o kwanangithia biu ariu na arithe witu Jehova ni aranangithia urithio wao o kwanangithia biu lekei turire marakara maya ma Ngai turugame wega kiugo-ini kia Ngai tiki tuthome kamuraini ga 37 onaguo urithio uria utarari na ugwati ni gukira ukirite ihoru ni undu wa marakara maria manene ma Jehova ona aya matanyitukanitio no mekunyitukio tareke tuthome kamuraini ga 38 nigetha tume chapter-ini iyo ni kumagara oimagarite ta muruthi ukiuma kimamo-ini kiaguo ni gukorwo bururi wao ni utuikite ota undu wa kugegania ni undu wa uria ruhiu rwa njora ruhinyaniriirie ona undu wa marakara make mei muno marakara make mei muno
mugambo wa kiriro kia rithi na mukayo wa anene a rũũru rwa mbũri nĩ ũraiguo. Mukayo ũyũ nĩ ũkũneneha mũno, mbugĩrĩria ĩno nĩ ĩkũingĩha mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ngwĩraga biũ nĩ ngũcokera o rĩngĩ, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Marakara mei ma Jehova nĩ makanĩte, rũhiũ rwake rũtiĩtiga kũhinyanĩrĩria, na rũtiĩcoka njara rũtagerete ngero. Rũtiĩcoka njara rũtagerete ngero, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jehova nĩ mũrakaru nĩ ũnabii wa mathara. Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ andũ ake, rũũru rwake kũhĩngĩcwo nĩ arĩithi, gũtunywo indo nĩ arĩithi, kũhenio nĩ arĩithi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩithi matikona njĩra ya kũũrĩra. Wathiĩ na gũkũ ũgacokio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũũrĩra maru-inĩ, kũũrĩra mathaithana-inĩ, tondũ kũu nokuo tũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Kũu nokuo tũkũiguĩrĩrwo tha nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, na kũu nokuo tũkũiguĩrĩrwo tha tuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ twĩtĩkĩre kumbũra. Kaĩ nĩ ũkuona anene ta mangĩtĩkĩra kumbũra? Nĩ ũkuona arĩithi ta mangĩtĩkĩra kumbũra? Tondũ spirit ya pride ĩrĩ igũrũ. Nĩ ũkuona ta mangĩtĩkĩra kwĩnyihia, na moĩ nĩo magĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio. Hau nĩho tũgũagĩra. Ithuĩ nduonaga maandĩko moigaga Jesu Kristo athambirie arutwo ake nyarĩrĩ. Nao haha nĩ kũng'ang'ana marang'ang'ana nũũ ũgũtigwo mũnene. Tondũ nĩ ũragĩthiĩ woiga nĩ ũrathiĩ-rĩ, nũũ ũgũtigwo mũnene witũ? Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ twarĩkĩrĩria Jeremia 25, rĩu tũrorete Jeremia 26, nayo ĩna ũhoro wayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra mũno, na Ngai nĩ egũtũtongoria. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, mũtũũrio nĩ Ngai, mũiganwo nĩ wega wa Ngai. No ũririkane, twathoma twaigua, wĩ mũrĩithi ndũkuona kũndũ gwa kũũrĩra, ũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ihinda rĩa kinya rĩa kũhinyĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, rĩa kũrũo nawe nĩ Ngai, ndũkuona handũ ha kũũrĩra. Ihinda rĩa kinya ũtuĩke wa kũhinyĩrĩrio, kũhehenjwo, ndũkuona kũndũ gwa kũũrĩra. Ũguo rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩhoke Ngai. Mũgĩe na mũthenya mwega, mũrathime nĩ Mwathani. Tuonane hwaĩ-inĩ Ngai witũ etĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe. Rathimwo-inĩ Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo.
tarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni rũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro mũiyũrĩtwo nĩ